Ni aikari a Juja Murera kaunti-inĩ ya Kiambu makirorongana meihoretwo ni marakara magitetie mwene kandarathi mwena uyu kuona njira cia guthereria mai ma giko cirorereirio mĩciĩ-inĩ yao na kuiga miturire yao hatĩka-inĩ ya kunyitwo ni mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na giko. Andũ marairenja tondu mai ma nĩ maraingĩhire marakĩra ũrĩa mokaga. Ona kuhana oro uguo maugite hindi iria mai maraha irembeko cia maniũrũ na kanua irirĩkĩtie kuhuthika ithereragio nginya mirango-inĩ yao na uguo magakorwo ũgwati-inĩ munene makĩria ciana ciao. Tamba ici twĩkĩrĩte kanua turacikora mũrango-inĩ cihũrĩte hau. Waga gũcikora mũrango-inĩ ũracikora kĩhingo-inĩ gĩa gwaku. Rĩu tũreyũria thirikari nĩ irauga mũrimũ ũyũ wĩna ngarama nene mũno gũthondeka. Twĩgitĩre tuikare nyũmba. Tũkwĩgitĩra atĩa? Oho, mũiyũro ũyũ nĩ ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui thutha wa kwaraha na gũkunĩka barabara na gũcũngĩrĩria matereba mwena ũyũ gũtara hathara hĩndĩ ĩrĩa ngari ciao ciathũka. Mathĩna marĩa tũtũnganaga namo nĩ ngari citũ iria tũthiaga nacio gũikara igĩthũkaga ndagĩka yothe. Ĩtuĩtwo nĩ maĩ na ti rĩa mbere ona maita maingĩ rĩngĩ ona nĩ ndĩkoraga rĩngĩ tũkĩnyitana na matereba gũita mahiga kugeria kuoya tũmahiga gũkũ gũita kũrĩa bara nĩgetha tũhote na andũ a gũkũ kwĩrutĩra magaitaga mahiga. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmakĩra mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko kuona atĩ mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.